Eno ni Hathara iria itungite ikari itura ria Kikuyani county ni ya Narok. Hathara ya muiyuro wa kiguu uria ucungiriirie makiria ma andu magana meeri mathame micii-ini yao thutha wa micii yao kwarahirwo ni maai. Imefagia maboma, kuna wenyeji wamehama. Mashamba mengi ilikuwa hii maji imekuta mengi ikiwa na chakula. Kwa hivyo chakula yote ikaharibika, ile yote ilikuwa hapa. Sasa hivi hawa watu wameenda kuishi mahali ingine, kwa mashamba ya watu wengine, maboma zingine. Manake sasa hapo ni kama ni mahali ya hatari. Aikari yari umareketie kuthamira kundu kungi kuri iguru. Maugite makoretwo hatika-ini ya kwarahirwo kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Na rĩu makiuga mwaraho ũyũ ni ũkĩrũkĩte kuona thukuru ta ũyũ wa muthingi wa Kikuyani ũkirie kũhumbĩrwo wothe nĩ kĩguo. Tayari tunaona kama sasa hii imekuwa permanent. Manake huko juu so sahi maji imetoka mbali. Hii maji vile hii maji ilikuja ni wakati kulikuwa na mvua. Sasa ndio hii maji ilianza tu ya mvua, alafu ikaanza sasa kuteremka mto kutoka huko juu. Hata kwa wakati huu bado tu inafurika. Nareu ni mathingatite thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Narok meke mĩtũkĩ gũthamĩria thukuru ũyũ kũndũ kũngĩ kũrĩ igũrũ arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ũndũ ta ũyũ ndũnecokera rĩngĩ, na oho gũtigĩrĩra arutwo arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ nĩ agitĩre na mathiĩ na mbere na mathomo mao. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ituletee usaidizi kwa hii shule yetu ya Kikuyani, na hata kwa hawa waathiriwa wenye waliathiriwa na maji. Kuna wengi sasa wako town, kuna wengi wana makao wameomba kwa majirani mahali ya kukaa. Kuringana na ikari ya goko mwaraho ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ kũiyũra kwa demu ya Kikuyani ĩrĩtuĩte thingo, na rĩu makĩũria thirikari na rũhonge rwa kũhĩtana na moritũ mahike gũteithĩrĩria arĩa mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao, makiuga namba ya mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ maĩ ma gĩko ĩthiĩte na mbere na kuongerereka gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Sasa ukienda na Rejiangare ama Ndulele Health Center, unapata percentage kubwa ya watu wale wanatreatiwa mambo ya typhoid ni watu wa Kikuyani. Inamaanisha kwamba maji hii sio very clean, sio clean vile inatakikana. Geripo Tera, Kameme TV, jitagwa Murige wa Gire.